Kimya kimwe thutha wa igoti rĩa Meru kũrũgamia itanya rĩa mbunge ĩyo ya kaunti ya Meru rĩa kwenda kũhagũra ngabana wa Meru Ngabana Mwangaza, ihoya rĩngĩ rĩa kwenda ahagũrwo nĩ rĩikĩtio mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo. Ihoya rĩrĩ rĩtemanĩtio nĩ MCA wa wadi ya Abugeta ya ithũĩro Dennis Kiogora ũrĩa warehete ndereti ĩyo mbere ya kũhagũra Mwangaza. Ihoya-inĩ rĩrĩ Mwangaza nĩ acukĩirwo mahĩtia o ta marĩa acukĩirwo ndereti-inĩ ya mbere ya kwenda kũmũhagũra, marĩa nĩ hamwe na ũhũthĩri mũru wa wabici, ũhũthĩri wa indo cia mũingĩ hatarĩ kĩharĩro, oro hamwe na kunyururia atongoria na maafitha angĩ a kaunti ĩyo mbere ya kĩrĩndĩ. Mbunge ĩno nĩ yongereire ihinda rĩa cikaro ciayo nginyagia tarĩki 1 mweri ũyũ ya gũcirĩrĩra ndereti ĩno. Thank you, Mr. Speaker. I beg to lay the flash drive containing the evidence in support for the impeachment of the Governor of Meru County. Thank you, Honorable DMK. Please go ahead and lay. Thank you. The Governor has engaged in multiple discreditable acts that severally and collectively amount to gross violation of the Constitution, gross violation of various national and county laws, gross abuse of various laws, abuse of office, and gross misconduct. The discreditable acts have exposed the office of the Governor, the Assembly, and the leadership of the people of Meru County, and its leadership in the Meru County to national shame, embarrassment, ridicule, and disrepute. The discreditable acts have created a toxic environment in which the Governor cannot be legitimately expected or relied upon to work harmoniously with the staff and elected leaders at the national and county levels of government. And the Governor's continued stay in office under the prevailing toxic environment will inevitably undermine effective and efficient service delivery and thus hurt the interest of the people of Meru County.